President akĩaria arĩ igongona-inĩ rĩa kũrekereria makurutu rũhonge-inĩ rwa NYS mwena wa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru nĩorĩtie minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Justin Muturi gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ aya nĩ maheo mawĩra makĩria harĩ ũrũgamĩrĩri wa mĩako ya thirikari mũbango-inĩ wa gwaka nyũmba cia raithi ĩrĩ ta njĩra ya gũthondekera mbeũ njĩthĩ mawĩra. I take this opportunity to reaffirm the government's commitment to foster an environment where our young people can explore opportunities and develop their capabilities, serve the nation, protect our environment, and deliver sustainable security. Oho nĩorĩtie honge ciothe cia ũgitĩri kũheana mweke wa mbere kũrĩ mbeũ njĩthĩ aya arĩa marĩkia gĩthomo gĩkĩ. Hawa vijana kwa sababu wanatoka mashinani, nimesema ya kwamba watapata nafasi ya kwanza wakati tutakuwa tunatafuta askari wa jeshi, askari wa polisi, askari wa NY, wa KFS, askari wa KWS. Ihinda-inĩ o rĩu nĩorĩtie ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ na ministry ya mbirarũ gũthondeka mũbango wa gũthomithia arutwo aya aya NYS ũhũthĩri wa mĩcinga nĩguo kũmathagathaga harĩ kũgitĩra bũrũri. Further the initiative to make sure that the paramilitary training that these young men and women go through will include a basic course in firearms to make sure that they stand ready to protect the country when the need arises. Nĩaugĩte nĩathĩte ministry ya waki wa manyũmba kuongerera mĩako ĩrĩa ĩkũhota kwamũkĩra arutwo angĩ 3,000 nĩguo kuongerera namba ya arĩa marenda gũthomera mawĩra matiganĩte thukuru-inĩ ici kuma arutwo 15,000 nginyagia 20,000, makĩria arutwo arĩa marĩ matũũra-inĩ. I have already instructed the Ministry of Housing to provide additional hostels to house 3,000 extra recruits at the National Youth Service and to also develop housing for staff at the National Youth Service. President nĩahinyĩrĩirie kuga arutwo aya marĩthomaga kwa ihinda rĩa mĩaka 3 nĩguo gũthomithio kothi itiganĩte na mwaka ũmwe magatungatĩra thirikari yothe ĩgĩtaranĩrio ĩrĩ mĩaka 4. NYS ndio service peke yake ambaye inaweza kufikia kila kijiji. Na sababu hiyo tutaongeza wale ambao watapata nafasi ya kuja hapa katika NYS kutoka hawa elfu karibu 15 mpaka 20,000. President akumagarĩtio nĩ minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Justin Muturi, gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika gatagatĩ-inĩ kangĩ. Kundi cha sita. Andũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci.